Father, Meloria, Liriwa, Leonekaga, Ituri, Nesio, Desiave, Jodage, Redia, Mine, Gainama, Ogukuosha, Maidama, Kwamakagegio, Neoge, Naumenyo, Wabara, Rigurumona, Yoguma, Yohidesiode, Tuaguda, Vayawiki, Gaturu, Magaudhigu. Oh, yes. Etego Liz Ben the Guchu, notuli na kerushine romuthi, nagikashiga nona, nagetha tushire mbaiga nona, haria twakinyire muthenya wa Saturday. Karibu sana Liz. Thank you, Dania. Idhia muthikiriria. Muthikiriria wa Kigosho FM, yori ndakugeithia. Yes. Na ndiragatha Ngai ni undu wa ihinda riria tuhete. Yes. Niguo tuhote kwaraniria iguru ria worship. Ona kumenya makiria. Okay. Karibu sana. Very good. Jana mundu roiga mwiki wa mburuka roiga. Hiyo sauti yote hii asubuhi yote. Nduri na ulitwira hihi kana worship ni ri muinire thauti in terms of how do gain tuone tatari worship, how do gain tuone ta totora worship, is it defined by korera gwaku, is it defined by kwanderera gwaku, is it defined by uri ne jona kaigi ne guru magirira kumuri Facebook na ngona ukiga ti emotion ne yaga gutwarana na hihi kiundu kiria uragerera ti hingo ciothe ati wakora ndo ina metio ngoro waina wambia goita maithori ati watuika ni ura worship. Anyway, that's just by the way. Ne joni huti yako to diena bere ria twakinyire muthenya wa Saturday aria twakinyirie last Saturday. Yes. Twaragiririo horo wa kuriha thogora wa kumenya Kristo kana kumenya Ngai. Yes. Ni tondu hena part yaku ya play tondu ndungithathaia kana ndungi worship kindu utowe. Ndungi worship beyond your knowledge. Yes. Makiria na Gikuyu ni makiria ma umenya waku wa kindu kiu wagirwo ni ku worship. True. And for this matter tura worship Ngai na the object of our worship. Yes. And so koguo ndungi worship makiria ma knowledge yaku he Ngai concerning God or about God. Makiria morio muwe. Makiria morio muwe. So the level ya knowledge yaku hau no ho ngikinyia worship. Na that is why adoige to under worship agi ni tondu we are limited kana ni to limited Ngai umenyo-ini witu. Na koguo ungirora ona kanitha-ini wone uria mara worship ni mena ukunderu fulani. The thing is ti ati ni gufundithio matafundithitio how to worship. The thing is ni umenyo wao personal knowledge on God ikunderete in a way that matisikite Ngai kana makariha thogora wa kwenda kumenya Ngai uyu no. Na some instances Ngai ni atutwaraga ikiro-ini kana magerio-ini kana situations tofauti akienda tumumenye akienda introduce kuri ithui. And tutiagirwo ni kuramika muno ni what we are going through because on the other side Ngai in business of introducing his might kana kwionania we no na niguo umumenye muno koguo ungia go connect to the source Ngai ariwe source ungia go connect kuri we you will miss worship. You will misplace worship. Last time ni ndendaga muno thome Romans imwe
kuma muhari wa 19 nginya 26 no methomere Aroma 1 kuma 19 nginya 26 Biblia rauga atiriri ũmbĩre-inĩ wake ri ũmbĩre-inĩ wake nĩeyonithanitie arĩ Ngai maũndũ marĩa ekĩte nĩeyarĩrĩirie arĩ Ngai na Bible ĩkuga atiriri ona marĩkia kũmũmenya ũguo matigana kũmũthathaiya eta Ngai wao marĩkia kũmũmenya when they knew and they know God they never acknowledged matiamu acknowledgire and they worshipped other gods matiamu yokirie ta Ngai ona mamumenyete matiamu yokirie ta Ngai magithie ku worship Ngai ingi na tondu woguo ri Ngai akimaneana kuri desires cia mĩĩrĩ yao na hau niho horo wa Sodom na Gomora uhoro wa athuri na athuri kuhikania na merirĩria ma ngoro ciao na meciria mao na hau niho muthiro wao wari hau niho Ngai amaninĩire no undu wa misplace worship because the moment wamenya Ngai you worship him the moment wamenya Ngai you acknowledge na ningi acknowledgement yukaga na umenyete mundu uyu ihinda rigana atia kana value yake ri muturire-ini waku worth because worship also ne based na worth do you got na ikuyo dikanita netariri ni thogora na value nita value ya mundu ucio tondu mundu ri uikaranĩtie nake muno no utura uganaga no kuga nwe unginyetie haha tondu muikaranĩtie you have spent some time with him or her ona aria matengera muno kana ihe mahenya-ini kana maundu maria ureka maheanaga ngatho magigacinda ngogeyo maugaga tigani mashabiki makwa tigani my mother tigani my dad tondu hena thogora hena value ekirirwo you know ya mom or dad kana aria maturanitie nake so wamenya thogora the worth of God uria tuga ati you are worth of our worship you are worth of our praise you worthy you that is the worth twagirwo no korwo tugicaria na riu ku misplace worship ni kuga ati ni urahe worthy yo kindu kingi before God ugekirira muno maundu magi magoka haha mbere ya Ngai wathie we kahana ni ya Ngai ne ikio kado ukahana ni urekirira wira waku muno ukahana ni urekirira your boyfriend or your girlfriend kana muthuri waku ka ati ndukuhe Ngai kiria kimwagirire ni undu wa maundu matiganite kana kiria urahe worth and that is where we miss worship again today ni gende twarĩrie uhoro wa worship in terms of music tondu that is why they haha tondu ndi umwe wao waria mainaga na njira ya kuheana worship kuri Ngai na njugi ati hindo ginda ugite woini worship is not in the song worship ithini wa worshiper kuringana na knowledge iria nayo kwi object of worship na koguo haha ngioka gucokia kiuria giaku kia kana rwimbo muinire uria uraina ni uradetermine kana ni worship ka to worship guga rwimbo rutiradetermine tondu there are people kuria andu matungaga worship there are people who have come up with worship songs but wathikiriria that is not worship no maratuga kuringana na situations iria maragerera na ni undu wa emotions icio ri magakama up na rwimbo na rwimbo rwina emotions rwina maithori na kigiriko kia muini rwimbo rungituma nginya urire but the content kana uri urerekerio ri ti Ngai kana the language of worship ti considered because language ya worship should be vertical yagirwo gukorwo Ngai niwe center na ni kumwira worth yake but when you move from the worth of God ukajia kumuonia this problem ati thino udute haha njiguira tha Ngai na kino guci rwimbo ru no rwikire ruo na emotions niguo ruhane ta worship that is not worship worship erotitagi around God
who he is, not why he is. Nĩ tondũ no mwĩte ũmũthĩ wĩ thĩna-inĩ na thĩna ũcio take a longer time than ũrĩa ũramwĩtĩte kana a prolong. Nĩ kuga atĩ ndũkũhota kũmworship tondũ thĩna ũcio nĩ wa prolongwo kana ũrĩa thĩna-inĩ ũcio kana ndanacokia mahoya maku ũrĩa ũrahoete. Does he remain to be God even when he has not answered your prayers? Yes, he remains. Koguo ti why. We do not worship because of why he is God, but we worship because of who he is. Tondũ ndacenjagia, nowe warĩ kuo na nowe wekaga maũndũ manene hĩndĩ ĩyo na nowe ũngĩka nginya ũmũthĩ. And that is why rwĩmbo o ruothe na no makorwo nĩ mara miss what worship is. Rĩrĩa ũratunga rwĩmbo na ũkarũina na njĩra ya tondũ ndauga atĩ nĩ gũkũinĩra rĩ tondũ andũ nĩ mainagĩrwo and ndĩrenda gũkuonia your worth. But I'm reporting it, it's a reported speech. Language ya worship is not reported. Ndiona tarĩria rĩrĩ andũ mainagĩra nene rĩ nĩ harĩ ũhoro ũcio wa kũmũgoca no kumsifu mũndũ ũcio arainĩra. Ngai nake nĩ mũinĩre direct. Nĩ direct. Wagĩrĩire. Yes. No ũtũra wĩ mwagĩrĩru ndũgacenjia. Na nĩwe direct. Yes. No, the moment you divert ũgathiĩ horizontal ũgathiĩ ũkerekeria andũ kũmera ũhoro wa Ngai. What do you mean? Tari mũndũ angiuga atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩire akĩmwĩra direct ũngĩ nake oke auge nĩ agĩrĩire. Hena tofauti nene mũno because one nĩ agĩrĩire nĩ andũ ara address akĩmera ũrĩa hana. Yes, nĩ gũka ngakũmenya arabu ngathi kwĩra arĩa angĩ ũrĩa barothi ahana. Now worship is personal. Your encounter, no muhaka hakorwo na encounter, no muhaka mukorwo nĩ mũracemania na Ngai na ũkahota kũmũmenya gũtaũkwo we no. And situations that we go through in life nĩcio citũmaga to encounter Ngai no. Na maandĩko-inĩ make na time yaku ũraspend na Ngai so akenji reveal. If you are available and you are doing all things for God, nake nĩ ekwĩji reveal, nĩ ekwĩyonania. But some of us nĩ twĩkĩrĩte ona nyĩmbo cigatuĩka idol. Hey, ndaugĩte ũguo Facebook na gũkĩrehe ũhoro mũnene mũno that you can worship a song. A song can be no ituĩke idol. Tondũ tũrekĩrĩra mũno the process kana the resource than the source. Tũgekĩrĩra mũno process ya worship than you are worship. Okira mwene. Ukona it's about nora hiti. Okira uri uratumwo no uri okuinaga uri okuadressaga. Exactly. So we miss it. We miss it. Rwĩmbo rũrũ rũgatuĩka nĩ rwekĩrwo mũno. I take more time writing a song no ndirekĩra maũndũ makwa not about Ngai. We worship wagĩrĩirwo nĩ gũtũma tũmũmenye makĩria no ti tũkũmenya makĩria. Exactly. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ ona mahit in terms of worshipers kana kĩ mostly they end up makadivert because initially rwĩmbo rũu nĩ rwatuĩkire nĩ kana Ngai nage gũkinya harĩa arenda one andũ matinamwamũkĩra age meaning ya rwĩmbo rwake one andũ ũrĩa moima mamũkĩrie na mage ũguo maga ekudivert kuma worship. So expectations ciake worship audience ya worship ni Ngai alone. And so when waina expectagi audience ikorwo ũrainĩra andũ makũiyũkie ndũgũthi haraihu. Ningĩ nyonaga makĩhe nyĩmbo ciao taito ũgakora mũndũ arauga nĩ wagĩrĩire no ahe rwĩmbo rwake taito nĩ agĩrĩire. Na hau nĩ gũte tondũ arĩrĩ language ya worship na nĩnyendaga kũ insist mũno especially ona kanitha-inĩ tondũ ona ũkĩina kana nĩ lead worship we need to understand the language of worship tondũ kuma ũkĩambĩrĩria kuma the outer courts to the holy of holies kwari a lot of activities na dancing na praises
magikinya Holy of Holies where worship is offered. Haria worship yahenagirwo na kuria guthinjirwo na ki gwekagirwo na uitangĩku wa thakame in the Holy of Holies. Koguo all along, last time ndaugire worship is a bedroom matter. It's a language of intimacy. Koguo he maundu ungikira kuma sitting room and dance your best. Praise your best. Roga, and that is where andu marogaga ku express what is on the inside. Tondu ndungi clap just from nowhere. No muhaka ukorwo he kindu acknowledge niguo hote kwanjia ku express on the outside. And so what you do in the sitting room ni maundu macio mothe ma activities. But the moment you get closer to the King of Kings, muthamaki wa thamaki, na Ngai uyu mwene thamaki na munene wa nene, you just want to express who he is. So the language changes kuma kwira andu Ngai uyu ni munene, Ngai uyu ni ki, Ngai uyu ekire na ekire, ukanjia kumwira now God, o niguo hinya waku igana, we guhana u na riu iwe gatuika worship. Nituru he mundu gukurumirira nende kumenya Ngai ucio kumana na uria wa mugana, no ti kumana na uria uroiga ahana. I mean hari kumwira direct, no ni hari kuga uria ahana. Ugu andu no metikie muno uria ahana kumana na we kumwira direct gukira kumera ne agereire ne mwihokeku. But there is that thing ya kumwira wi mwihokeku direct. Ugu ni tugwitikia ne mwihokeku. Yes. Negigakinya ati kuga ni urera Ngai wi mwihokeku, wi munene, wigano wathi yaku igano. No muhaka akorwo hena gatina ukite kana ukamenya hena thogora urihite ukamumenya na gikiro ki. It is a personal responsibility. Indo gidauma handori John kaire tukangia atiriri. Urenda kuga ndingitunga worship kumana na pastor ya hujia kana kumana na situation iria ndiragerera ndamwe no ndiramuria kwani worship, what is worship? Worship ni ki wa mbere ni acknowledgement yaku kwi Ngai. Koguo no muhaka ukorwo na umenyo waku personal, ukorwo muwi ti pastor gukwirira uria Ngai ahana, because akwirira then that is praise. Uguo mucarie umumenye nigetha uhote kumugana. Yes, that is negotuika very effective in your life and in the life of others, because you are breathing that spirit, that life. Kumumenya Biblia uga kumumenya ni utonga, kumumenya ni kugaya, that knowing you is life, knowing you is eternal life. Koguo the more uramumenya, the more ahiguka meciria. Yani knowing the truth, kumenya Kristo niwe truth. Kumumenya ni kuhiguka meciria na kuohoka meciria. Koguo the more you dig deep into the Lord and into the truth, you are set free. The more you are set free from maundu maria makuhingite kana makunyitite. Na koguo ni wega gusetwo free. Ni uri setanaga free. Ukira gusetwo free ni ndeturerwo ati Ngai ahana ni ekanago. Can you have an encounter with God na niguo hote gukorwo na wira muiganu? Hey, wow. Etego Liz